Tigai gwĩtanga. Thank you, Na bamĩrĩ yanyu yũmĩrĩrie, na ona mahinda macio makinya no tũgoka tũmũnengere kĩande Asante. nĩgetha mũrĩrĩre ho. Asante. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro yakwa ĩna thayũ na ngoro yakwa nĩ ngenu. Ah, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ maingĩ marĩa mũno ekĩte. Na Gathoni, Ngai witũ nĩ mwega, na no tũramũtungata kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa JCM Church kũrĩa Eastern Bypass na branches citũ iria cikĩrigicĩirie kana iria ikĩrĩ bũrũri ũyũ. O tũkĩraga Ngai ateithie andũ nĩgetha maiguanagĩre tha, na nĩkĩo niĩ hunjagia injiri ya kũiguanĩra tha nĩgetha tũthakarie mũtũrĩre witũ twĩ gũkũ thĩ. Tondũ thĩ ĩno rĩ, gũtuĩkaga kĩeha rĩ, kĩthiraga kĩagayanwo. Oh, great. Kĩeha gĩthiraga kĩagayanwo. Ũguo noguo gĩkeno kĩgĩaga mũrĩo kĩagayanwo. Tũgayane gĩkeno nĩgetha tũgĩkenere. Gathoni, ona ũngĩheo thĩ ĩno yothe na ndũgayane na kĩndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ciothe wĩigĩrwo harĩa tũcoke twehere, ndũngĩkenera. Ma nĩma ndingĩkena, of Ndũngĩkena. Kanyama kagĩaga mũrĩo nĩ kũrũmanwo. Ngĩna andũ aingĩ. Ĩĩ, karũma hau, karũma ũngĩ akarũma, mũgakora thani nĩ mwacemania ciara gatagatĩ, mũkauga nĩ twakena. Ngai ũkaigua kiugo hau, nĩ ũiguaga kiugo nĩ ndakena, ũkaigua Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. O hau tũkagaya kĩrathimo, andũ nĩ maiguanĩre tha, and especially ta ihinda rĩrĩ andũ aitũ mageragĩra rĩngĩ mathĩna maritũ. Ndũkareke ũrĩa ũngĩ ararĩre ciana ciaku ikĩhũnĩrĩria. Ah, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria, ndĩrenda kwaria ndeto ci haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 3. Afilipi. Afilipi 3. 3. Ĩĩ, na Afilipi 3 rĩ, tũkwambia mũhari wa 12. Okay, 12. Ĩĩ. All right. Nĩgetha rĩrĩ, Gathoni, niĩ nĩ ndĩrutĩte thikũ ici kũhe andũ ihinda. Yes. Lia. I have taught myself to give and how to give people time. Nĩ ndĩrutĩte kũhe andũ ihinda, Gathoni. Mũndũ ũrathiĩ magũrũ rĩ, nĩ ndĩrutĩte kũmũhe ihinda. Ah, good. Tondũ mũndũ ũcio kũrĩ rĩmwe agaikũrũkia gacicio ka ngari yake. Hallelujah. Na we ũretĩkia ũguo ndoiga, mũthikĩrĩria, ihinda rĩu rĩtirĩ kũraihu. Amen. Andũ arĩa makomboraga, nĩ ndĩrutĩte kũmahe ihinda. Ĩĩ. Tondũ nĩ njokete ngaguũrĩrio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, maũndũ macio mamwe mamo rĩ, ndanekora ho. Mũndũ ũtaheire ihinda rĩ, rĩu nĩ arathĩnĩka ngoro. Mũndũ ũtaheire ihinda rĩu nĩ ena kĩeha. Ĩĩ, bana aratwarithia atĩa ngari ta ĩyo, arahingũra atĩa kĩhingo akĩingĩra gwake? Nĩ kũremwo waremirwo kũhe andũ time. Ũkĩriganĩrwo ta mũndũ we tiwe Ngai. Ũkĩriganĩrwo ta mũndũ ndũrĩ ũhoti ũngĩ, onawe ũteithagio nĩ Ngai. Andũ amwe ũrona ũmũthĩ, just allow them and give them time. Nĩ ndĩrutĩte kũheaga andũ ihinda. Mũndũ wĩ thibitarĩ, niĩ ndirona agĩkua, nĩ ndĩramũhe ihinda. Tondũ ndawa wona yaingĩra mahĩndĩ-inĩ, ndawa wona yaingĩra mĩkiha-inĩ, mũndũ ũcio nĩ ekwarahũka na nĩ egwĩtwara. Niĩ nĩ ndĩrutĩte kũheaga mũndũ ihinda. Give people time. Na Paulo akĩaria maũndũ maya, akĩaria kanitha wa Filipi, we augire atĩa? Ndiroiga atĩ nĩ hotanĩte. No athikĩrĩria, ndiroiga niĩ atĩ nĩ atĩ nĩ hotanĩte. Ĩĩ, niĩ ndiroiga atĩ he handũ nginyanĩire, hapana. Niĩ ndiroiga nĩ hotanĩte. Ũguo mũndũ ũrĩa ũtaheaga Paulo time kanitha-inĩ wa Filipi nĩwe waragĩrio akerwo, niĩ ndiroiga atĩ nĩ hotanĩte. Yes. Kana nĩ ndĩkĩtie kwagĩrĩra biũ. Ona ndirĩkĩtie kwagĩrĩra biũ. Ũguo ona wanyona kanitha-inĩ na wone ta ndeka kaũndũ ga kũhĩnga, niĩ ndikinyanĩire na ndiroiga nĩ hotanĩte. Ĩĩ, we andũ acio rĩ, ũrĩa ndaigua mageithania na ũrĩa mũndũ ũcio no mũhonoku kweri, tũrĩ o gũkũ thĩ Nĩma. ĩrĩa nginya ngeithi icenjagio marĩtwa na igatũingĩra. Very true. Ona ithuĩ nĩ tũrekora tũkiuga nguka nayo, na tũtiũĩ nĩ ndũ ĩyo, no nĩ tũraigua andũ makiuga nguka nayo. Ona nĩ tũraugire hatupangwingwi na tũtiũĩ nĩ ndũ na ndĩrĩ kamuci-inĩ, no tondũ twĩ thĩ ĩrĩa ĩcenjagio maũndũ. Kũrĩ maũndũ ũngĩigua twagweta ũrigwo ĩkaya nĩ ahonoku kana twetũkana, wĩigua nĩ ndahutia karwĩmbo uge atĩrĩ, na mũndũ ũcio akĩrĩ bishop. Karwĩmbo kau aringithia rĩ, e gũkũ thĩ, ona arĩa mainĩte me gũkũ, ona marendio marĩa mahũraga nĩmo maya tũraruta wĩra. Niĩ ndiroiga nĩ nginyanĩire, ona ndiroiga nĩ ndĩkĩtie kwagĩrĩra biũ. Give me time. I am not perfect, but I'm walking on the highway of perfection. Ndirauga nĩ njagĩrĩire, no gacĩra karĩa ngerete nĩ karĩa andũ makinyanagĩra na hau mbere. Wega nĩ atĩ ndiracoka na thutha na kũrĩa andũ aimire. Ehe. Yes. Okay, hingo ciothe ngoragwo ngĩru Ngĩrutanĩria kũhotana nĩguo ngĩe na kĩheo kũu kĩu, tondũ Kristo Jesu nĩ arĩkĩtie kũhotana akandua wake. Niĩ ndĩrutanagĩria nĩgetha ngĩe kĩheo kĩu, tondũ Kristo nake rĩ, erutanĩirie ũguo ũrĩa ũrangĩrutanĩria. Na akĩhotana. Na ngĩhotana. Very true. Ũguo he ihinda ma nĩ ngũhotana. Woi, tiga kũmenera thĩna wakwa, tiga kũmenera kũhunyũka gwakwa, ma nĩ ndĩrerutanĩria. Ndikarĩte thĩ. Tiga kũmena tu tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrahonokire, ma no ndĩrerutanĩria. Ngai wa macindĩ. Ma tiga kũmena tondũ ndirigĩte gwitũ, ma no ngairiga na gũkũ thiĩte na mbere nĩkuo ngũkora mbia, na gũkũ thiĩte na mbere nĩ gũkora ũtheru, na gũkũ ngerete na mbere nĩ gũkora arĩa mahonokire tene manjĩre mũndũ aikaraga ũũ, na gũkũ mbere nĩ gũkora arĩa mahikire tene manjĩre mũndũ ahika mũndũ aikaraga ũũ. Ona kairĩtu gatiaciarirwo koĩ kũgũtha irinda. Nĩ ma. Nĩ nyina wakerire ĩgũthagwo ũũ. Give people time. Learn to give people time. Wĩrute kũhe andũ kahinda, mahe tu time. Some people in their lives marabatara all time mahotane. Joshua erire Ngai atĩrĩrĩ, mbara ĩno nĩ yaneneha na no nginya hotane mbara ĩno. Ĩka ũguo ĩ, ndũgamĩria riũa naguo mweri ndũkoime kũu ũrĩ nginya hotane. Andũ amwe marabatara time mahotane, na no mekũhotana. Woi, no magoka gĩcagi na ngari, no magakĩra aciari ao, no magathomithia ciana ici maumĩte thutha. Mahe ihinda cia kũharakisha andũ. We thi na pace yaku. We waumĩra rĩ, thiaga, arĩa angĩ rĩ, Nĩ maroka. mahinda nĩ maroka. Paulo akiuga, niĩ ndikinyanĩire na ndiroiga nĩ hotanĩte, nĩ kwĩrutanĩria. Twacemania nawe barabara, kĩrĩa itarĩ tiganani, nĩ ndĩrerutanĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho, Mwathani, na twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩ ũheaga andũ mahinda na ũkareka andũ mahotane ihinda rĩrĩa rĩaku woiga. Na nĩkĩo ugaga, "In the due time things will become beautiful." Thank you, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũtũteithia. Hotanĩra mũndũ wothe ũrerutanĩria, mũndũ ũyũ ũroiga, "Niĩ ndikinyanĩire na ndikinyĩte, no nĩ ndĩrerutanĩria na ngetĩkĩra kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku." Mwathani, mateithie no manyitĩrĩre makiumagara. Jehova, reke mathi monere ciana ciao na magĩcoka macoke na thayũ. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen and amen. Na nĩ ngatho, Bishop Ben. Yes, give people time. Njĩtagwo Gathoni waku nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ panapo majaliwa. Stacy, asante nawe wa kũrwo hamwe nani thĩinĩ wa tabarĩra. Ndagũtiga moko-inĩ ma Mwaũra Agatonya wa Mbũgua. Amen.